Mie, Samikei, na mudogo wetu Isaya, na mwanake ugwa na 44. Ivo the no tuthire kwira mwigai we daddy. Todo kiria jiwa dinakyo. Nidutete he muthuri ucio. No uini thini wakwa, we thini wakwa. Kugia kaleji yako ina ni kuikara na ndo maraina gaga yao ini yao ngameenda nima ndia kwera ngimayumaga mutini na ngiya mugathi kuhana na ugwo githithi hanini na mundu gwitwo muigai na tugacokeria ngai ngatho muno mathaa maito ndiro na wandu tene mainikireire muno no no nyende rwimbururu utuhuterie ringi na thauti yako tuthiko ororo rwa gikafu omuthenya omuthenya ngai ni igiraga Gikavuine giathiko akatu. Gikavuine giathiko yo muthe wo muthe. Nyongerera kirathimo murungu mwega. Nigetha ndinde thayo mundu murathime. Na tondu no ote munyumbi ingiria. Mwinyi uria yukiria mwiri mweru arigwo ni ingiambiriria ha. Na rĩnginyi harĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanduta akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũrari ũhoro wĩgiĩ gũthingata ta mũtumia warokaga kwa mũcirithania o rũcinĩ akĩenda ahingĩrio kĩhooto gĩake na maandĩko makauga mũcirithania ũyũ ndetigĩrĩte andũ ona kana agetigĩra ngai yaani gũtirĩ mũndũ wamwendageria ngũkũya no akiuga mũtumia ũyũ nĩngũmũhingĩria nĩguo tigage kũndanga hĩndĩ ciothe ũhoro wĩgiĩ gũthingata na kũrũmĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ ũngĩra atĩa mwĩnĩ ũrĩa yũkĩrĩrie ndingĩmwĩrainĩ akinya harĩa ndĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩrathimo gĩake nĩ kĩrĩa ingĩmwĩra-rĩ ndũgoke kũina tani ndũkaine kĩrĩa nyinaga ina kĩndũ gĩaku na ũine kiugo kĩa ngai kĩama hoya ngai ona gĩkorwo hana atĩa tau niĩ ingĩaria ũhoro wa ma nĩ ndĩnyihagia mũno mbere ya ngai na nĩ nyendete kiugo kĩama no ũikaraga ũgĩkagĩra kiugo thĩinĩ waku tondũ ta rĩu ciugo nyingĩ thaa ici bibilia ciĩ thimũ-inĩ ĩ thimũ ĩngĩhorio thoma kiugo kĩa ngai kĩama tuĩka mũndũ wa gũthiaga nyũmba-inĩ ya ngai etha harĩa ũkũiganĩra na ngoro yaku ĩkũiganĩra kiugo-inĩ ina ngai egũkũruta ti hau ũrerirĩria harĩa ndĩ ngai no agũikia mbere harĩ gũkĩra harĩa ndĩ tondũ nani no kũmũhe ndĩmũhoya ngai njikia mbere ngai ndwara mbere no ina tani ingĩtuĩka ndĩ wa kũmenwo ũkũũ-inĩ waku kũmenwo o ta ũrĩa nĩ ndamenwo ina kĩndũ gĩaku we mwenyewe na wĩna kiugo gĩtheru icio kĩrĩ ciugo ũthuranire cikĩrĩte ihĩmbĩte cigũte igũrũ wa mwethĩ wanjia wanjia gũtũhũka kana wamũkobia nĩ warĩa ciugo theru by the way na ciugo njega mũno nĩ thengiũ mũno rĩu ndagĩka tu nini kĩoneki gĩaku kĩnene thĩinĩ wa wĩ-inĩ kĩrĩ okay tũnyerere kĩ niĩ ũini wakwa ndiendete niĩ mwene niĩ mũndũ angĩenda tũine ũkona rwĩmbo rwega wĩtĩkĩre tu rwĩmbo rũu tũthũĩkĩre ikana he kĩndũ tofauti nĩ wega kiugo kĩa ngai nĩ kĩega ũini mũtheru nĩ mwega na nyendete ũini mũno ĩĩ niĩ nyendete ũini ndĩrona mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩ no nyendetwe namba yaku ya thimũ ũtwĩre wĩtaga atĩa thĩinĩ wa Facebook na nĩgetha mwĩroreri angĩenda kwaranĩria nawe mwĩnĩ ũrĩa yũkĩrĩria mũndũ na rwĩmbo ngĩenda mwĩke kolabo nake akwarĩrie okay ũngĩthiĩ Facebook wandĩke Joseph Nduta nĩ ũkũnyona Joseph Nduta Facebook ndĩkuo WhatsApp ndĩkuo kwanjia okay nĩngwĩkĩra rwĩmbo rũu rwakwa rwerũ audio video ndiumĩte nĩngũrĩkĩra YouTube niĩ njĩtagwo Wanduta njikaraga Australia mataronithĩrĩria no nyende kũgeithia andũ a gwitũ no ngeithia andũ a Australia kwa Ruben mũkuru wothe kwa Ruben andũ arĩa othe manjũĩ no ngeithie Esther Ekayore Jackson no ngeithie Nyokabie Ekayore Jackson no ngeithie Wanjikũ Kayore na andũ arĩa othe manjũĩ no ngeithie mwanake wakwa wĩtagwo Chege kwa Ruben akĩnyita magũkinya mũico rĩu na Grace mũkuhĩ ndingĩmũtiga thengiũ mũno Wanduta ngai akũrathime mũno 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 ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na hena mũndũ ũrenda ũcokere namba yaku o ndagĩka ĩmwe okay namba yakwa ya thimũ nĩ 0722
But it's because of its persistence. Oh, when you go, Rowe, Rotwe Kanagiria Mahigaine, Tiodoa Hinawago, no new doa, what Tiberina, what Vigata regi, Narigi, Narigi, the Nabre of Vigata, or Dushura Dagai, we to Akohigiri, Nagamo de Noge, it will be our trees, one Geshiwa Masharia, aka Keshi, aka Geshi, aka Betty, God bless you, and bye bye, one Tagito.